Rĩu rĩ, Ĩ. kwĩ mani cio cia rũgongo ĩ, ciĩihũragia. Ĩ. Rĩu gũtuĩkĩte nĩ amwe delegation ĩrĩa gũka na gũkũ Kanairo kwĩna function ya gĩtonga kĩmwe kĩa bamĩrĩ rĩ. Ĩ. They dare the odds. Ũgatuĩka andũ mainũke, makauga o matirĩ na ihe, matirĩ na ihenya, magatigwa. Ĩ. O nĩ maiguire kwĩna ka evening atĩ. Ĩ. Yes. Makauga "Ai, tũracoka kĩa irathe kwa nĩkĩ kĩgeni tũrakora kĩa irathe." Kũu mbea itĩka ũitĩka tũtikarange gũkũ ũtarĩ nginya nayo. Gũkũ. Kwanja ona nĩtũkwamba tũũmũke gũkama. Roko gũtiũkagwo maingĩ. Yes. Ĩ. Macoka makaigua rĩu evening rĩ, Ĩ. ĩrathio Panari rooftop. Ĩ. You know, makoo mahana rĩrĩ, wanakaa kuku mweupe, you can tell them out, but because some of the other cousins know them, Ĩ. they are okay with them. Ĩ. Yes. Makauga we just have to accommodate them. Yes. Ĩ. Akina Masharia kwaja ukaigua atiriri, guys, according to our budget, nataka kila mtu aandike the drink is kunywaing so that we jipanga. Makoria ati Ĩ. Ati umesema? Well, Ile link. Ile link unatumia, yuandika ndio tutishe tu mara moja tusishinde tuna Tunatumana. Tunatumana. Ĩ. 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 Yes, ya roho ikauga niandike hapo gathuli ngui. Which one is that? Nini, the captain, captain. Nĩ ya gathuri ngui. Magatia mũndũ mũtura wake. Wa gathuri ngui. Yes, yoka rĩ, Ĩ. yao makamba makarenga ta kĩ. Ta rithiti. Yes, na maka overdance. Ĩ. Ĩ. Gũtirĩ rutini marahara. Ĩ. Yes. Wakauga tũkire gũkena. Yes. Gũkũ gũtirarona kĩgeranio. Maigua kwerwo ni sitie ni shande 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 sister ni chape chape, marauga shande shande ngai woi ngai chape chape. Marĩmbo maya ma andũ arĩa rĩo nĩ mega thikũ ici rwĩre kamoire. Nĩ matukanangagĩrwo. Kĩrĩte mũtimba wĩho wabananisha. Yes. Makaiwa, I've got a feeling that tonight's gonna be a good night. Makira DJ unaweza tugogea kajoisi wa mama kamonja. Haka kamupia. Haka kampya ka nai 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 siaku. Ati what, guys? Which one is that? Nai, nai. Is it an Indian song? Bana ni mpya ya Joyce wa mama. Okay, kwa huyu ndio aelezi vizuri. Basa nimsaidie. Andika Joyce. Oh, Joyce. Joyce. Joyce Maya. Ah ah. Wa mama. Joyce wa mama na and mama you pull. DJ arothikĩrĩria kamera, the BPM is slow. I'll see where I'll put it. Arĩkenia nao atĩa? Ũguo. Yes. Amohoro ũguo. Maikaraga makamũria DJ Mbando. wa mama na inai ciaku. Hĩndĩ ĩyo mena matimbarandi mao, na ngũbia iria ikoragwo irũgamĩte ha ta nduka cia cũi. Yanjĩria ihũragĩrwo bathi gĩthũrai. Yes, na ũngĩikarĩra ngũbia ya mũndũ ũcio nĩ arakaraga mũno. Mũno. Yes. Gũthũkia shape yayo. Ikoragwo ihana nduka cia harĩa rĩrĩ, kĩguoya. Maikaraga ũguo. Ũkaigua rĩu ka organizer kamwe kauga atĩrĩrĩ, "Guys, attention, DJ, pause the music kidogo. Guys, because it's getting late, eh, we've talked to the guys here. We want to panga ourselves where we lala, eh? Where we lala, and a room is going for 10K per person, eh? So guys, they say they have 10 rooms, so whoever wants to lala can now can now book." Book, eh. Ah, get me a double. Eh. Get me a nini, a deluxe, eh? Yeah, get me the penthouse. Maka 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 goigo, you guys want to chukua a room? Ngoigo rĩu nĩ mũrũgongo. Nĩ mũrũgongo rĩu, nĩ mũmarumi. Rũgongo star. Rũgongo star nĩ mũmathara-inĩ. Akaulio what? Wewe ndio moja. What? We are asking. Room huku wanalipisha 10,000. Sasa kila mtu amechukua ni nyinyi tu. Ate 10,000. Miaka gapi? Serious goigo. Seriously goigo. Mnataka kulala mnataka kulala. So umesema ni 10,000 tukiwa wangapi? Like you guys can chukua a double because you're just the three of you. A double will be 22K. Eh? 22. Gashao. Makamera, fanya this. Wena mai yuko tukania ati aikuja na ingoja na ilala and then I honor these guys ongeai. Fanya this. You guys muskaholia rwimbo. O hakiri ciao ciothe nĩmegũbangĩte mekuina gwĩke atĩa? Gũkĩe. Makauma kũu makarutwo kũu nĩ riũa. Na nĩmarengire thiki. Lakini ayamuuliza mbona mnabeba pombe? Makero goigos, kila mtu ordered their drink. Yuku sauce. Ah, yuku sauce. Now you are not trying us wega. Washia us even a kindogo. Okay, well, guys, sorry, don't mind them. They're my kuzos, eh? They're my kuzos from Shags. They're Shags Mondos. They're from Matharaine, eh? So what you do, eh? Who has a mzinga that hasn't to me add? Ah, okay. Joel, Joel, give me a mzinga. You guys chukua hiyo and stop disturbing people. Make yourself busy. Wewe ndio kuso. Hawa wengine wanaona sisi sasa ni manini mahosora. Wewe ni wesusu. Wewe ni kio watu irosusu. Misusu mutheri utana. Ah, no ato kenya muno waitherero. Stop tying me that. Yeah, they tie you who? Here manakuita who? It's Shelly. Ate Shelly. Ah. Okay, you are there. Na matero makaigua there. Ah, goigo. Goigo, we are talking here, we are ongeaing. Are you guys ubaring? Ate ubori. You guys are not ubaying? You are say we are chukwing an Uber, a taxi. That we go we go lala huko Muthaiga. Oh, taxi. Yes. How much is it? We are changaing kila mtu 2K. Endageni tuko nyuma. O barenda maine gukie. Gukie. Riũa rĩaka no, they will find their way to tea room. Makinya kau na gakĩanda. Mesawa. Maingĩre cia kwao. Yes. Kana nagara tondũ cia kĩgumo cio turabera cioyagĩrwo nagara. Makona kwanjia kuinwo mwiritu yokanjia kuguthwo na makiri. Gai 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 you guys. Ah, ni nona Nairobi uria andu maikaraga. Ngai mundu arahurwo na mbia cia itangwo nginya bara. Mathare-inĩ rĩ. Mathare-inĩ reci reci rĩ. Na meteire mbathi ĩrĩa ĩtagwo Kameme maige karega maringe. No na ũkũrũria kũrĩa mekũrũria rũgongo. Tũrakũra tũratigicire itonga. Nairobi tũratigire ngumo. Na nĩguo ũgithi mararaga tũrame tũramekĩire na inai ciaku. Thaa 11. Tena makauga soha. Rĩu no maranyita. My dream is to fly. Hĩndĩ ĩyo kathuri ngui marengete ta rĩthiti. Woka snacks. Oka snacks iria ciĩtagwo bitings. Makarũma mũndũ thambutha ithatũ. Kaigua mauga, "Magai ndakĩoya cia manyeni matheri." Ba nĩ matũ. Ah, nĩ matũ rĩu itonga ici nacio ciĩ maũndũ. Ũngĩkĩra atĩa kabici thambutha? Ũthũngũ mate. Ũyũ kabici na itũngũrũ. Aciihũire ngurumo. Tetherera hau ĩngĩhihinya. JKA Imesija. Yes, yes, yes. The entire executive. Na executive nĩ kuga rĩu rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũtongoretio nĩ the presidency. Yes. You know, there is the legislature, which is parliament. Ours is a bicameral parliament. The Senate and the Senate na National Assembly. And there is the judiciary, which is of course led by the Chief Justice. Yes. Rũhonge rwa ũcirithania. Then the executive. Icio nĩcio honge ithatũ cia thirikari. Na honge ici ingĩ igĩrĩ nacio rĩ, nĩ ikoragwo irorete igũrũ mũno executive. Executive nĩyo kuga. You see, they execute. Yes. You know, the legislature is basically policy. Yes. Judiciary nayo nĩ the laws. Ĩne gũkũ interpret. Yes. Mawatho. Na gũkĩ resolve legal conflict. Yes. The Attorney General is under, it's an ex officio. But I think it's part of the executive. It should be, because he's an ex officio. Yes. Jitoni advisor. Legal advisor. Mugathe. Actually wa thirikari. Wa thirikari. The entire government. Yes. Well, he's a president. But even other departments seek legal advice from the AG's office. Andũ arĩa moĩ AG Amos Wako rĩ. Na Bernard Sugar rĩ. Sugar rĩ AG kana rĩ CJ? Oh, Sugar is CJ. CJ. AG was Amos Wako. And after Wako came who? After Wako. It was not Githu. The light one. Gwokire ũ. Oh, etithirie Kibaki ũtukũ. O Gĩcerũ. Ivan. Ego Gĩcerũ. Ivan Gĩcerũ. And then of course the no nonsense Githu Muigai. Professor. Ũrĩa marũgamanire ona Ben nĩ Ben ti Ben Suda. Etagwo atĩa ũngĩ ũyũ mũthũngũ warĩ na kĩrĩa na nderu. Etagwo Ocampo. Yes. Ocampo. Marũgamanire ona Ocampo. Nĩ Ben Suda we. Ben Suda succeeded Ocampo. Yes. Ocampo nĩwe wanjĩrĩirie cira. Gagĩcoka midway agĩtiga. Yes. Then Ben Suda came in. Yes. Yani gĩtĩ kĩu kĩragoritũ mũno thutha ũyũ. Kĩo nĩ kĩrathi kĩhũthĩtie riri na mahinya. Gĩtĩ kĩa AG thutha ũyũ rĩ. It's almost inconsequential. Andũ NJMB rĩ. Nĩ atirwo incompetent. Ũrĩa ũyũ kuoga ici nũ? Etagwo atĩa? Yes, is a war or duor. Yes. Utangaliliwa. So the executive is at Karen. Nĩ makoretwo na retreat ya thikũ igĩrĩ kuma ira kũrĩa KCB Karen. Yes. Nĩ gũkoretwo na retreat ya executive. Gũgĩikia maitho na gwĩthũrima ũrĩa marakĩruta wĩra. Yes. Na generally gũgĩ polish maũndũ here and there. Absolutely. And of course, you know, you have to put your best foot forward. And that is from the president and the CSs, the Metawatea Ninias, yes. PS. The PSs. The PSs. Acio the CAS nĩ kwambire gũkĩnyitana. Wanyitana kile kidogo. Yes, yes. It's kana kidogo. Yes. The AG is Dorcas Odur. Thank you, Muthoni. Thank you, Muthoni. Yes. She is Odur Dorcas. Attorney General. Yes. Rĩu matirakĩarangio siasa. Here and there. Now of course mĩrutĩre wĩra ya thirikari. Of course no nginya mũgakĩĩka a SWOT analysis. Yes. Mũgakĩona mũtindĩkĩte wĩra atĩa. Nĩ ha mũrathi wega nĩ ha mũragwa. Yes. No kũrania. Sasa ndugu yangu Kabogo, niona walikuwa kwenye mitandao wasema wewe si dijitali. Kunaendaje? Ajua mimi nilipelekwa kule kwa mining. Nachimba migodi. Mimi Aliasani Jo nachimba migodi mimi. Nitakuvaa viatu vangu vya rangi, suti nilishona. Na githamira Nairobi. Yes. Ale mwaga na mwaka maika na kile kia sasa my friend. Sasa nimeona umeanza kushika laini vile inafaa. Sasa ukienda namna hiyo sasa sana ale. Nilisikia huko mpaka na noma. Noma si noma. Sasa usishinde ukirudia, nilishasikia mpaka kwa Kameme. Fire si fire. Nikarare mnene. Hako ndio kanakula sasa. Sasa uongeze ingine juu. Watu wanapenda sana kusikia hiyo. Hawa viongozi lazima upeleke mbio. Sasa nasikia yule ambaye alikuwa kwa hiyo kiti yako. Ako kule mimi napanga niende kesho. Oh, cousin. Nasikia yule binamu. Le cousin naye ndio atawa binamu. Kuswa melo. Nasikia binamu sasa ako kule kwenyu. Sasa kule yuko. Huko hakuna kitu atawaambia. Huko wanajua fire. Noma si noma. Huko sasa ni sisi tunasema. Na tukipanda hiyo mlima yetu sisi ndio tunaijua. Unataka usema kesho sasa tutakuta watu wako. Sasa nishapanga. Wewe bora unipe microphone kwanza nirorie. Bomoa kamulima. Sasa upange hiyo kazi. Unajua sasa watu wasione ule ni kama. Maraika raga kuma kwa morania. Oraigua tamunene arauga atia. Munene ato department tutamukenetie. Nake ni ikaraga ũguo kaigua horania andu. Na naona kwanja ira ni ahurithia mbica ya ngurubu. Na ahurithia mbica ya ngurubu guticokaga gwaikara wega. Njoka kaigua ati ĩrarĩ last supper. Kĩũndũ kĩu ti kĩega niĩ gĩtingenagia. Ai ndiendaga ũguo man. Nĩtũrĩkie maũndũ maya. Ora tũrarirwo ngurubu ira na twarwo ngurubu ũmũthĩ. Na kwanja ũmũthĩ andũ marekĩra ũrĩa marenda. Ũmũthĩ ta kuma dress code. Ũmũthĩ anga mũndũ agwĩkĩra ũrĩa kwenda. Ona mũndũ abarire wĩkĩte igoti rĩhana athuri arĩa matongoragia thothaiti. Baba nake nguo ĩyo gwĩkĩrĩte rĩ. Ngwĩciria tumĩrwo nĩ Daudi wa Chris. Nĩ njũĩ design yake. Johana andũ arĩa makĩrĩ na kanjũ na mburia. Yes. Mbona ke thikũ ici nĩendie mĩbuto ya tana. Nake Oparanya ahana mũndũ uma ngurubu-inĩ ĩrĩa ĩkũingĩra cemba. Yes. Ĩno igoti rĩrĩ na ma DVD we. Ndĩrĩ na ma old timer rũgongo. Athuri arĩa a runda ĩrĩa a tene ĩrĩa ĩtagwo Mumwe. Yes. Baba nake nĩ egũtha Daudi wa Chris. Noma si noma oyonira agũthe thuti na tai. Yes. Noma si noma. Ũcio nĩ thuti na tai. Yes. Mũrũkomene is semi casual. Na rĩrĩ rĩkĩrĩtwo nĩ ũrĩa rĩ etagwo Oparanya ũyũ. Ĩ nĩ Oparanya ĩ. Mathiko aya mau rĩ. Rĩrĩa akũra nĩ kũingĩra cemba. Cemba biũ. Kana kwaria handũ-inĩ ha mũhĩrĩga. Ũiki-inĩ. Nĩwona rĩu angĩcoka akue mũkwanjũ. Yes. Na ĩkĩre gakobia karĩa ka raundi. Yes. Bas. Wicha maneno. Joho arĩ ona swaga. Joho athiaga akuĩte swaga yake. Yes. Ũyũ nĩ Salim Lon. Ũrĩkũ? Ũyũ mena Raila haha. Niwe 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 he is the one. We gutho ni waingiha. Ndaida kiarero ni munene haha iganania ibungo wega uhingire cati na ihenya. Iganania ibungo we kwani ni nini sasa wewe? Unagaa sasa unaweka vifungo sawa sawa. Yes. Naona mabangĩtwo metha ta ũrĩa tũbangaga cia Wima Fest. Ĩĩ. Biũ. Ndio. Ĩĩ. Ũyũ nĩ PS ũrĩkũ? Ũrĩkũ? Ũyũ wa ũcio wĩna mewani. Ĩĩ. Ũcio tirĩ Omolo wa interior. O nĩ Omolo. Ĩĩ. Nĩ egũtha nginya gaburana ga thĩinĩ. Ĩĩ ũyũ nake nĩ enda burana. Ĩĩ nĩ auma na mĩmwe ya heho. Ũcio nĩ PS wa interior. Ĩĩ. Ah, Omolo. Ĩĩ Omolo Raymond. Yes. Ĩĩ. Ona mũrũgongo haha wa Kiri Gĩkuru. Is a deputy state house controller. Yes, yes, yes. Nake nĩ nyua thuti na tai. Wega pulopa. Yes. Ũyũ nĩ waziri wa gĩthomo. Ĩĩ. Migosi. That is Migosi. Yes. Ĩĩ. Rĩu mũndũ wothe no mũhaka ende kuonia mũnene mũnene tũrĩ o amwe. Ngira ũndũ tũkabĩte mũno. We ndũgathikĩrĩrie na inai. Ũmenye ona no mũragia handũ racicia mũnene atĩrĩrĩ. Hwaĩ twauma haha rĩ tondũ niĩ tata ararĩ mũkenu rĩ. No space ĩyo yamũrakaragia. Ngari-inĩ haca mũraiguire akiuga atĩa? Akiuga atĩ aikũmaka maũndũ macio rĩ arakarĩtio nĩ andũ a kwao mũciĩ. Ũguo hatirĩ handũ aragwetire department itũ. Aca nĩ rũgongo rwa kwao. Ũguo gabairũ karĩa ndarehire ge sawa. Ge sawa. Okay. Angĩkĩrakara ũnjĩre tene njikare ndĩharĩirie. Yes. Ũyũ nĩ Mũrũkomen. Onake nĩ Nduare atwarirwo kũ? Nduare tiwe wĩ gwa SHA. Ah. Kwa Herod. Kwa Herod. No kuo kũu. Tunaangalia mambo ya health. We're looking at health. Tuko sawa. Oh, yes. Ona nginya advisors. Ũyũ nĩ kama baya baya. Eko. Ũyũ mwarimũ. Nĩwe. Eka. Nĩwe ũcio wĩna thuti na tai ya rendi. Aya nĩwe. Ĩĩ. Hakaikufurahi. Ni kama aliitwa. But you know he has a nĩ arĩ gĩturwa kũrĩa Council of Governors. Yes, yes, of course. Yes. Ndĩreciria by that virtue akĩrĩ no nginya agĩkorwo mũcemanio-inĩ ũcio. That is why his presence is there. Yes. Bo. Atalale. Aya. Arĩ maciaci itaratheria. Ona ni rĩ. Akamwe ndiĩ ndamagomania cura. Kana matiũkaga mũno icicio-inĩ tũkamona. Yes. No twĩmamenye o kahora. Tutawajua tu bulubuli. Yes. Tinga wodi ya lego. Na Raila post ĩrĩa ĩkĩrĩte andũ nao nĩ mamũrambĩte majensi. He handũ agwetirie ũhoro ũtanagoma na andũ wega. Ũhoro wa kandarathi ici cia kanjirwo cia Ndani. Ndanakenia andũ wega. Yes. Anywho's bata nĩ bũrũri ũthiĩ na mbere. Ici tuko huku. Tuko huku huku. Oh yes. Reure. Local drunkards. Yes. The local consumers of alcoholic blues. Yes. Na ndiario horo wa ibango. Ici cia that generation. Ndiario wa athũkũmi. Yes. Andũ methũkũmĩire. Kĩrĩa matigia makauga metũrĩre kĩ? Metũrĩre wega. Kana arĩa maigĩte aside. You know there are people who have systems. Yes. And if the systems don't work for something they don't indulge. Yes. He andũ wonaga ũkamenya mathabu make ambaga kũiganania the important ones. Kĩrĩa atigia akauga tondũ ndatigia ngũigĩrĩre. Icio no thiĩ harĩa ha mĩhehu. Yes. Ona kũrĩ andũ makoragwo mapapacĩte mũthenya mũna. Yes. Tondũ ndĩratanya nĩ ngakorwo njĩkĩte ona nona. Yes. Mũthenya ũcio nĩ nganyua. Na tondũ he njirani ũnjikaikĩtie rĩ. Yes. Nĩ ngamũnyuĩra. Nĩ ngamũkundĩra ĩrĩ. Ngie ũma ũigĩrĩrĩku no camba. Wa kũmwerekera nyambĩte kũiga Jesũ kando. Yes. Tondũ rũgongo rĩ he tũthuri twĩho he marika makinyaga akundĩte ĩrĩ rĩ na ena banga mũnore rĩ nĩ akoragwo very confident. Aigua na mbũtũ ng'ima ya ita. And they are able to raise their tone. Yes. Nĩ athuri a rũgongo ti aingĩ a gũthũki. Aca. Yes. No rĩu akunda ĩrĩ ĩtatũ rĩ, nĩauga ndauga ũũ kwana nyinyi mũtuĩkĩte magũkũ. Akabura rũgiri. Mwerwo mwana jeshi nĩ inyuĩ mwatuĩka jeshi. Tũtiramwĩtigĩra. They have their categories. He meho. You will never see them in any bar, but you will see them drunk. Ũkamenya acio rĩ, nĩ local merchandisers. They create their own brew. Yes. Nĩ merugagĩra. Nĩ wega. Yes. Na nĩ ũmenyaga ĩ mĩigũ. And you see, aya nao mathiaga irabu rĩ, marĩ o fan aya ĩkũ, tondũ agũthagĩra mũciĩ akaumĩra bara. Aikaraga ũguo, ũkaigua orio, rĩu wathiĩ kũ, ũhana ũguo. Ndĩrĩa. Ndũkanjũrie kũrĩa ndĩrathiĩ. Nĩ ũkũnjũrĩtie ndoka kũ? Ĩ ndĩ mwana. Ningĩ nĩ kĩrabu nyuma twaugaga mũndũ agĩkorwo na aiki mũiki nĩwe. Agũthaga ciacika. He has to show off. No nginya atangathe. I think ũhoro wa ũrevi rĩ, wa rũgongo rĩ, no ũgĩaga gatithio ũtangĩaga kuonia andũ. No, people must know. Must know that you nĩ wĩtũrĩire. And you partake. Yes. Ona mũndũ nĩ aiguaga ĩ arĩa makĩgũthaga ĩrĩa ya kũina mbũri. Nĩ ũiguaga erwo, ira nĩ ũrahendete mũno. Ndĩrahanaga atĩa? Nĩndĩrarumanire. Konio video ndũnarumana ĩno. Ũcio ti niĩ. Hana. Kũrĩ meho nao makiumĩraga, makaringa, akainũka kuma 7 cia ũtukũ. Na matikoragwo aingĩ. Rĩu renji ng'ima nĩ ũkoraga nĩ ũmwe kana aya. Mathiĩ mũno renji ĩmwe matikĩraga atatũ. Atatũ. Na nĩ moĩkaine. Yes. Na mainũkaga hamwe. Kana magatigana na span ya 10 minutes. Yes. And sometimes in the rare event makunde muthenya ri, nĩ magĩanaga moko. Na ũtie spectacle ĩkoragwo funny, ta tũthuri we twĩho tũkĩrũa mburoti. Aja mũthenya. Aikia ngundi akamisi agathiĩ athiĩ. Athiĩ athiĩte. Na andũ matiambaga kũmatigithũkania. Mambaga kũmerorera. Matigithũkanagio rĩrĩ, ũmwe oya ihiga. Kĩro we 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 ithe wa Njaramba rĩu nĩwathiĩ mũno. Hana. Reke ndĩmumanie. Reke ndĩmũninanie. Anyonaga ndĩ ũ niĩ. Kwanja rĩu hĩndĩ ĩyo nĩmaririkanaga nginya mbeca matunyanie me maringo. Twĩ maringo andunyire 9,000. Never mind, in the morning they will be very okay. They will not even remember. Ngũkũnina thiĩ njera. Ngũkũnina niĩ twaraire na kibe. Ona butwo. Ũkaigua kokuĩte mwana. Ndũke. Ndũke ngũgĩe maya. Wona ndũrĩ wakũgũra nĩ ngũkunyange. Wanjera ũguo rĩu akĩigua. Akahĩahĩa. Agetha weapon. You see rũgongo rĩ, tiga nĩ thikũ ici kwagĩire rami rĩ, tene ndũngĩonie ihiga. No, the roads. Ũrute ihiga kũ? Wonaga and they have one common denominator. Makoragwo na magoti manene. Na kobia ta karĩa ga PC. Rĩu ona ũyũ nĩ aga weapon biũ. Ũkona auna kĩgwa. Ũke rĩu. Na marĩa rĩ ũguo rĩ. Aya nĩ arĩa rĩu mainũkaga tene. Mostly matatukagĩrwo. Tũinũkaga tene kĩrabu tũnyuaga tene. Angĩ magĩũka rĩ me makinya mana kĩ mbere yao. Makoragwo marĩ acio. Atatu. There is a very reasonable one. Reserved. No marĩ rĩu nĩkĩ mũronania. Nĩ mũrĩtie. Tigai balance njega ona mwamĩona. Na gathuri kau gatiganaga na ũhoro ũcio wa peace mediation. Hagĩa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ngundi yora ĩgakwara. Gagĩthiĩ gũteithũra na ĩkahĩngĩcanĩra rĩera-inĩ. Rũhĩ rũmwe rũgoka straight. Ũkaigua mũkĩngũmĩana niĩ. Kĩninanei. Ũraganai. Ũgana gũtigwo andũ a gũthika ũrĩa ũngĩ. And the village will know that this is just a screenplay. Acio matienda ũhoro wa nduma. Nĩ mahĩndĩ makĩoneka makĩona mainũke makĩonaga ndume makore mũciĩ. Mathiĩte mũno monaga mohoro ma thaa ĩno. Ĩmwe. Athiĩ gũthoithĩra mũciĩ. Na ona makĩona mohoro ĩ makoragwo metereire end credits cia news mainũke. Na ndũĩ rĩu aya angĩ magĩũka mokire rĩu me fresh. Mohoro magĩthiĩ na mbere ma thaa ĩmwe rĩ me fresh. No tũtũ rĩ nĩtũhĩndie tũthuri. Makaigua kauga Ngai tũtirĩ bũrũri akĩrwo kira we. Ngai kaĩ mũthuri wakwa acenjirie atĩa? Akĩrwo we wanjaũra nĩ ũgũkira. Hĩ ndĩramaka. Acokia kũu gũkwaragia mũkacini. Magĩcenjia nĩkĩ? Ruta manyĩmbo mau. Ruta marwĩmbo mau ma ndũmbũrũ. Na maringara. Mainũka, amwe mainũka by 6. Makoragwo mũciĩ 6. Yes. Na ũngĩtuĩria mũno tũthuri tũu rĩ kana gwa rũĩ. Kana anakorwo na very fatal accident. Yes. Yumanĩte na ũrebi. Gakĩona handũ atuĩka icakaimbo ti kahinda gakainũka tene. Yes. Kana nĩ karĩ kohio renji yakorwo nĩ mĩkora. Yes. Gakahũrwo tica. Yes. Kana oithio magũrũ igũrũ. Aitĩtwo. Ona kaba kainũkage tene. Hatuwezi kubali, we cannot agree. Yes. Ũcio nĩ atindĩkana na thirikari. No, he was very thorough. Very thorough. Kaimani wa Council of Governors. Yes. Isaac Ruto. Thaa ici ciama nĩ nũ? Tondũ I think Waiguru ũyũ wana gũkũ North Eastern. Nĩ gavana wa Mandera. I think so. Not very vocal. He's not. Na Waiguru nĩ onekaga we. Ayo wĩkuo. Gĩturwa gĩtirĩ kĩaneo wa iria. Aca. Nake nĩ angĩarũririe. Unfortunately nĩ agĩcabia tamu ciake igĩrĩ akĩeherera. But let me ask. Oguo gwĩciria magire kũne gĩturwa kĩu gavana wa Nyĩrĩ nĩkĩ? He appears to me like he would be someone very vocal. Well, they were looking at regional balance. Regional balance. And of course higher interest. Oh, because he again is Mnyorish. Yes. Nĩ gũkĩrĩ consideration cia maũndũ maingĩ. So gũkĩrĩ in and outer interest, regional balance. Yes. Na tũũndũ ta tũu. Absolutely. Ũthoni nĩ atwĩra chair wa Council of Governors thaa ici nĩ Governor Ahmed Abdullahi, Governor of Wajir. Oh, no, no, Wajir tu wa Mandera. Yes. Oh. It's not very vocal. It's not. Kana kaunti nĩ ciahũnire. Muthuri warĩ MC wa kũrĩa gwitũ Kayore agĩcoka gĩtuĩka gavana etagwo atĩa? Guyo. Oh, Guyo eh. Ah, ũcio nĩ wa Isiolo. Ũcio nĩ wa Isiolo. Ah. Nĩ wa Isiolo. Yes, yes. Huko kwake nasikia ground kuna tetemeka. Ni kumuoto. Ni kumuoto. Maratitimulire nginya speaker. Mheshimiwa Thombe, how are you? Kũu kamewaka. We. Ona nĩ kwarĩ kara. Isiolo nĩ kũnyitanu. Yes. Ni noma si noma. Eno ũngĩwĩrĩga kũ impeachwo. Tiga kawĩra. Anga no ũra impeachwo North Eastern. There was impeachment. Was there? Heyo wakanĩte kamwaki. Akĩrĩ Nguyo we no ti mũ impeach. Nguyo ndarĩ impeachwo. Kĩrĩa kana nĩ akira gwake ũguo gokĩra. Akauga ng'ania. Yes. Songa. Ende mana kaditimũrano we na MCA makĩmwĩra. Hapa sio Kayole. Hapa usikuje uleta ile mchezo yako ya Kayole hapa. Hapa habari Kayole so bana Soweto. Hapa Guyo bana Soweto hapa. Bana rasta hapa Masimba. Ah. No mugeria ikorwo umire MCA agithia agicagũrwo gavana kwao. You see kũu nakuo nĩ kũrĩ clan politics. The dynamics of politics in North Eastern and Maasailand cannot work in Murima. Hawezi. They cannot. Hawezi. Yes. Ndio alele nkure. Ni athuri maikaire makiuga muthuri ucio uguo arakara. Ni uru muno. Tojua ni akinya andu nginya akiritatia. Makiuga bwa Musa wesiliana muno mupatie. Ule mwingine anataka washa. Unabea nani? Nacio mauga ni mauga. Huku gwitũ kokeanagwo na maithori andu mangĩrĩra mumake. Kawairia gĩcunguma. Angĩrĩra nginya na kĩgi. Oh, hizo kwanja ulile kana uikare. Shida yako. Kama hawakutaki? Hawakutaki. Yes. Na watakula pesa yako. Vizuri sana. Watakufanya uteli. Yes. Na wakose kukuchagua ngo. Na uoge chini. Yes. Ah. Ĩthaa 11:42. Mheshimiwa Ikonya arauga Isaac Ruto is in Judicial Service Commission. Ĩni ndĩakĩona he andũ erĩ gagwetherwo gakima. O Isaac Ruto yake ĩkoragwo ĩna T cigana? Yake nĩ ya double T. Tondũ kwĩ hĩndĩ the now president and deputy augire atĩrĩrĩ, mũrorage nĩ T cigana iramwarĩria. Kiuga he tofauti nene mũno. Ya Ruto ya T ĩmwe na Ruto ya T igĩrĩ. Arĩa hĩndĩ Isaac atanatuĩka gavana, I think yarĩ MP wa nĩ Chepalungu. Yes. Ni mugumu. He was MP for Chepalungu. Yes. Ni moto, cheche za moto. Cheche. Ito crossfire. Yes. Jariwa iria aruga huko no ngirira matherere bara. That's not the way we vote. Ati ukurra na tukunywe cai. Oigua kidogo. No batithio kiriri. Nĩ mũrĩthura mũndũ ũrĩthiaga kũrĩra mbunge handũ ha kũmũtetera. Aca. Nĩ mũrĩthura mũndũ wa kĩrĩri. Aca. Mũgũthura ngenge. Tumwethere show. Tũrĩimagwo mbia akarĩra. It used to happen like that as well in Luo Nyanza. And of course, you know the family that used to control that. So slowly losing their grip. Yes. Bindu bichenjanga. Bindu bichenjanga isiru nuku musi. Yes. So the ana pasuwe liko kumahorera ndumo cia rumba. Otiarehi. Tonona twatongera guku. Ugaruguru gutire mbia. Hapana. Uguo maumagwo na mbutha. Ai. Nĩ ũteng'ererio ngũkũ na makona magũcenjeirie mũtũrĩre mũno. Ũnyitĩirwo ngũkũ ĩ muoyo. Kwanja mũcũnũ. Ũgathĩnjwo nĩ ũndũ waku. Ĩĩ, kũrĩa tũrĩ twathiĩ kwa gavana wa Trans Nzoia tũrĩ andũ 10 tũkagũthwo gĩkĩngĩ. Tũkanyua mũndũ kahũa. Na thaa ici ingĩthiĩ gwa Kang'ata nĩ nguma na kĩndũ kĩngĩhũnia andũ 10. Andũ nĩ akarĩ kidogo. No mauga nĩ marginalized kĩmbia. Na to akarĩ kũrĩ ageni nginya andũ ao. No atĩ rĩu ũgũkora na ti kũmamenereria. Ũgũkora rĩu nĩ tweka Wima Fest, nĩ tweka K launching, ũkaigua ng'ania nĩ oka na ngiri ciake 500. Kũu ti raithi. Tũigue mũndũ nĩ arehe 5. Rĩu twathiaga na Pasuĩri ũyũ akamahũrĩra nyĩmbo cia ndũmbũrũ cia benga. Yes. Nginya mũmahũrĩire rwĩmbo mũkamakenia. Pasuĩri no ahũre nyĩmbo cia kĩmbaruya mathaa 10. Mwaumire ona irio cia nda. Ngima na nyeni. Na thoroko. Ĩrĩa twarutaga wĩra haha studio no itũ haha Mirere. Yes. Mwathiaga kũu no mbica mwahũra. Kũu gũtirĩ ũtana ũcio mũingĩ. Ratho mũgĩcemania na Mwangi wa Kĩonjũri ũmwe na kĩna agũkĩre. Ũrĩa ũgĩcemania na Wanjirũ wa Chege agũkĩre na uge mwana ũyũ nĩ wa rũgongo rwa gwaitũ tũkũrũgama nake na ngiri 200. Ai. Kũu gũtirĩ. No nga maranjirie thutha ũyũ tondũ ndonire Prince Inda mamũrũrĩria wega. Ndirona. Ndironi. Yori. Rĩu kũndũ kũu mũno ta Ndegenya e haraihu mũno. Ũguo kũu ndagĩkinyĩrio na kĩa 5. Ona wĩ ũria atĩrĩrĩ, thiĩ ndũkuona hĩndĩ ĩno maitũ witũ wa kaũntĩ megũkanĩrĩra na Mũibakũ. Thiĩ ndũkuona atongoria nĩ mekwĩyumĩria anene mũno na makauga ũhoro ũyũ rĩ, tũikare thĩ twarĩrĩrie. Yes. Ũyũ wa Mũramua wonete aigana. Ai watũkona bũrũri mũhoreru mũno. Rũgongo rwa gwitũ rũrĩ maũndũ mega. Atĩ ũkaga Nairobi ĩno no gakũra. Yes. Ĩyo ũkanyitwo ũgeni. Yes. Ũguo mwarĩa gũthĩnĩra rũgũrũ mwĩna Pasuĩri. Ũguo wonaga atĩ rũgongo twĩna kaũndũ. Atongoria ene makambuni maraga raini ũũ mauge twĩta thahabu twarũgama na ngiri 200 twĩta Dama Mobile. Ai. No ũkorwo nĩ kũrĩ no ti ũguo mũno. Ona o magĩtwĩraga. Nĩmatwĩra nyinyi wa Gikuyu bwana. Nyinyi wa Sapa bwana mko na hii, mko na solidarity. Ate tũgeka Wima Fest ũkaigua Uhuru nĩatũtũmanĩra nuthu mirioni. No makiuga o rĩ arĩa ndana interact nao rĩ maugaga nakuo mwena wa Bakũri nĩ amacengire. Aca baba enyo ikari nĩ mũiganu maũndũ marĩa mothe me kũndũ kũu atũmana merĩ merĩ na ndangĩhara. Nake ndarĩ ngumo ya ũtana. Aca ti mũthe. Ndũĩ ithuĩ nĩtũikũrũkĩte kũu. Twĩna Pasuĩri. Gũkũ nĩ gũbanga kaũndũ na kuoneka nĩ kaũndũ wĩna rĩciria rĩega rĩ. Ona ithuĩ tũgũka tũkaimbĩrĩrie. Yes. Gĩkonjoro ta rĩu arabanga function yake ndiĩ reke ndore nĩ yarĩ. No tũgathiĩ tũmũimbĩrĩrie. Yes, nĩ yarĩ ĩyo ya Gĩkonyore Mũthoni. Etagwo atĩa ta reke ndore. Ena rĩrĩ Gĩkonyore experience. 5th July kũrĩa Sports View Hotel Kasarani. Nĩ tũgathiĩ na one very familiar faces. Mbokete kũu mũkona tũkũrũgama na taranda ya mũndũ na 100 hepte 10 wa merĩ wa 20 ũrĩa maina wa mathĩa rwĩmbo makainũka. No kũrenga njoya. Nĩ twauga marĩtwa. Niĩ na nĩtagwo Sekjani Ngoni wa Peter for the avoidance of doubt. Yes. Njetagwo Bodi Chair Gathaya Dennis. Mũrĩa nake wĩna ngobia ĩhana ya mũndũ wathaka ngorobu etagwo Maci. Mũthoni wa Wanja. Nĩ ekĩra kĩng'eti. Yes. Buraka nĩ ekĩra kĩng'eti nĩ arahana DCI. Nĩ arahana rĩrĩ. He kikosi kĩarĩ ho special. Gĩetagwo the Spider Squad. Spider. Yes. Tũirĩtu tũnini ta mũthoni ũguo. But they were very effective. I think they were under NIS, if I'm not wrong. Intelligence. Intelligence can for this. I think it must have been this CID ya hĩndĩ ĩyo. CID. The DCI. Yes. Ya gĩtuĩkire DCI ũmũthĩ. Yes. It was under the DCI. Magĩcoka rĩu makĩanjia rĩu ĩrĩa ĩtagwo Rhino. Yagagia na Rhino now was bad news. Yes. There was also ata Cobra Squad kĩarĩ gĩbindi kĩa Mutua. Ũcio warĩ mũnyonyo wa Alfred Mutua. Mũthaki wa thenema. Ngono nake arĩ o script writer ta Malala. There was also the dreaded one called Kwekwe. Yes. We. Bũrũri ũyũ twaneyonera maũndũ ithuĩ. Icokaga rĩu ciakinya handũ ciathiĩ overboard ikadisband. Yes. Ciathiĩ beyond the jurisdiction. Yes. Ciarũria makari rĩ. Yes. Na kwagĩa na public outcry rĩ. There is always one word that is in everybody's lips. Mayoka ko disband etawa extrajudicial killings. Yes. There was also the other one. No, recently, under the leadership of the former DCI Kinoti. Yes. It was which one? Hiyo Kwekwe. Etagwo Kwekwe. Etagwo atia? Kulikuwa Rhino ni ya kitambo. Rhino ni ya kabere kidogo. Yes. Kwari Rhino, Spider, Kwekwe. Etagwo atia? O the one under neo ti ya tene. Yes. No tũkwĩrwo nĩ JKA gũkũ andũ matiriagĩrwo nĩ maũndũ. Ĩni. Nayo rĩu nĩ gĩcoke ĩkĩeherio. Oh yes. Ikaondolewa of course on the similar ground. Yes. I think every season and every administration has its own outfit to deal with issues. Yoyo si Pasweri. Nĩ aramwo. Ena nyororo ngingo. Ana okia omutata. Omutata nĩ tuĩka ithe ndeyohaga na nyororo harĩa High Court. Na treasury. Anga nĩ maiguanire na thigari itiamũragia. Yes. Tukĩrĩ gũkũ na ZJ Pasweri. It's Cocktail Friday. Oh yes. Nĩ Mwangi Peter. Wageithĩka. Arauga atĩ squad ĩyo yetagwo Flying Squad. Flying nĩ ya tene. Ya hĩndĩ ya kĩrĩa mĩtĩ. Flying nĩ ya tene. Cia kũmbũka rĩ, ti cia rĩu. Rĩrĩa baĩ yaugaga. Rĩrĩa baĩ yaugaga. Na acio nao matiarĩ rũciũ. Acio matiarĩ rũciũ. Yes. Ũngĩiguire mũndũ arethwo nĩ fly. Ona rũgongo kũngĩakinyire atĩ worire Nairobi ũikarĩte gĩcagi gũcoke gũtuĩke atĩ ũrethwo nĩ flying squad. Andũ othe nĩ magwĩthambaga. Cia kũmbũka. Andũ magwĩthambaga ta ndoro ya ithinga. Wewe. Before Subaru came in. Before the Subaru there was the 504 Estate. Yes. The station wagon. Acio nao marĩ. Wewe. Flying Squad. Mũndũ wetirie Flying Squad warĩ mũkora hĩndĩ ĩyo nĩ aribomire. Yes. Angorwo ndagerirwo ngero. Angorwo ndatũmirwo Sakaibũtĩ rĩ.